Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thank you. Ruth wa Mamu wa Ndirĩ gũkũ thĩ na mahĩtia nĩamũrĩkĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ ahũthĩri a nenda nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria mathaa manini tu thutha wa Reverend Ben na ũrĩa warĩ mũtumia wake Kezia wa Kariuki gũtabania igongona rĩa gũkũngũĩra birthday ya kairĩtu kao, igongona rĩrĩa rĩragucĩrĩirie andũ kuma ng'ongo na ng'ongo cia gũkũ mũtambo-inĩ magĩũka kwĩyonera ũrĩa Pastor Ben na Kezia wa Kariuki monanĩtie ũgima, maturity thĩinĩ wa ũreri wa kairĩtu kao. Amu erĩ aya kuma rĩrĩa maseparatire, Kezia nĩ athire na akĩhika rĩngĩ na kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ kĩhiko-inĩ kĩu gĩake gĩa kerĩ gũtirĩ ũĩ, amu nĩ ndeto atarĩ arĩrĩria. Na recently Pastor Ben nĩ onanĩtie kĩng'ang'a-inĩ na akanĩrĩra na kuga angĩkorwo nĩ ũrenda kĩrathimo kana kũrathimwo nĩ Ngai wĩ ta mũthuri wĩna ciana na mũtumia na nĩ mwatiganire, geria gũ take responsibility ya kũrera mwana ũcio kana ciana icio. Na tũgĩkorwo tũkĩona akĩpost mbica ciao me hamwe na Kezia, ũguo arĩ njĩra ya kuonania hatirĩ na hitho, these two are jointly together thĩinĩ wa ũreri wa kana kao na thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno ya Kezia. Na thutha wa Ruth wa Mamu kwĩyonera maũndũ maya mothe, nĩ arakorirwo akĩrirĩria kamũtũrĩre ta kau harĩa baby daddy aronekana physically and openly supporting ciana ciao me hamwe hatarĩ na ũthũ gatagatĩ kao, na aragĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno controversial na kuga ĩka ithuĩ twakĩringire iroge, na kũrũmĩrĩria na mbica ya Kezia wa Kariuki me hamwe na Pastor Ben. Gũkĩonekana gaka nĩ kaũndũ Ruth is really admiring na gũkenio nĩko. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Ruth wa Mamu onake nĩ baby mama na mũine Martin, harĩa akĩmũciarire ihũni igĩrĩ eta mũtumia wake mbere yao gũtigana. Ndigano yarĩ so dramatic ta ũrĩa twakĩoneire erĩ aya magĩbandĩkana marĩtwa gũkũ nenda-inĩ, na gũkĩhithũria atĩ mageria ma Ruth wa Mamu gũcokia Martin Janet in the picture ya mũtũrĩre wake marere twana twao me hamwe nĩ rĩaringire ihiga to a point it brought the attention ya andũ me gatũ. Karangũ wa Mũraya hamwe na ũnyitanĩri wa Pastor Ben kũ intervene kũhoreria kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa gĩakanĩte gatagatĩ ka Ruth na Martin, na thutha ũcio gũkĩgĩa gĩcanjama thutha wa Pastor Ben kwanĩka Ruth wa Mamu na ndeto cia kũmakania, ndeto iria iterĩgĩrĩirwo, akiumbũra mĩbango ya Ruth ĩrĩa abangĩte mbere ekĩte interview na mũtambo ũmwe wa gũkũ YouTube, kũrĩa akorirwo akĩanĩka ũrĩa warĩ mũthuri wake na ndeto ciagĩtigire andũ na Kenya mathamĩtie tũnua. Na kuma hingo ĩyo Ruth wa Mamu na Reverend Ben matirĩ monana maitho kwa maitho, na nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona erĩ aya mũthia mũthia nĩ maragĩire na gĩikaro kĩmwe na marakorwo makĩgeithania finally na kũnina haranio gatagatĩ kao. Ngeithi iria irahanĩkĩire mũkawa-inĩ ũmwe mũnene mũno kũrĩa igongona rĩa birthday ya kairĩtu gake gatabanĩirio, na harĩa Ruth wa Mamu ararĩ one of the invited persons nĩ Kezia wa Kariuki gũka gũkũngũĩra kana gake. Kikuyu Daily News, subscribe.